Bishop makofi mazuri. Na praise team leo mngekuwa juu. Sababu unafaa kukaa pale. Simama tu hapo. Ukubali leo wakati nitakuwa hapa tutogorie githomo giki nawe. Ningetaka kukubuza ya kwamba tukivuka hii mwaka tukiroga mwaka uyu kegeria kuhuthira gikuyu. Tukiroga mwaka uyu hekiugo waririe tondenda niguo thio hoere ngari ndenda thio hoere ngari hekiugo waririe ukiuga kanitha uyu ukoretwo ugikuwa ni neema ya Ngai. Hii kanisa imekuwa ikibebwa na neema ya Mungu. Ni wangapi wanakubali hivyo? Tunakubaliana hivyo. Maana hii kanisa ilifikisha mwaka moja Tuesday ya hii wiki. Tumefikisha mwaka moja. Na hii kanisa ni kusema tumebebwa na neema ya Mungu. Tukiruka mwaka ukasema ni uraho ya Ngai akuhe witikio tore wena mzee Njoroge. Do you remember? Tukiruka hii mwaka. On Sunday, ile Sunday ilipita, uliambia washirika aikora matiri na faith thiini wao. Metikie witikio rewe thiini wa muthuriro. No ririkane. Naigana mararikana bishop akiuga guo. Aigire mundu tai na witikio, etikio witikie urewe na muthuri uyu. Ukaha mzee Njoroge pamoja na your family. Ndenda kumuonia witikio uria koretwo JCM. Ndenda kumuonia kiama kiria gikoretwo gikika JCM. Reka ituhure Jesu witu roho. Ukaha iguru. Hamwe na your family. Watoto wako njua wako hapo wangekuja. Wasaidiwe wapande pale. Tutawarudisha. Sababu tulisema hii ni kanisa la compassion. Sisi ni watu wa kusaidiana. Ithuĩ tũrĩ andũ agwe kũiguanĩra tha na gwĩka ciĩko cia tha. Wako wapi watoto wako? Ciana cia Mr. Njoroge na mutumia wake. Ushers please. Tusaidie wakuja hapa. Kuona our bishop kuma tũhingũre kanitha ũyũ nĩ ũteithĩtie mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mr. Njoroge. Mũkĩmwakĩra nyũmba aikaraga buroti mukimugorera mũgũnda na mukimwakĩra. Ndenda kumwĩra kĩama kĩa Ngai ũrĩa gĩkĩkaga. Na ndenda andũ arĩa matarĩ na wĩtĩkio wa JCM waingĩra harĩa twaigire ukaiga ngathĩ yaku harĩa nja. Ona tarĩu governor witũ oka rĩu ti governor rĩu wewe Kimani wa Matangi waingĩra gũkũ wĩ Kimani wa Matangi tondũ watiga governor harĩa thĩ. Tondũ gũkũ tũigananagia andũ mutikimwĩre governor tũigananagia andũ Koguo gũkũ waingĩra wĩ Kimani wa Matangi no nĩ tũrĩ wĩ governor nĩ tũkũhete gĩtĩo kĩu ta governor. Mũthuri ũyũ governor nĩ kwenda gũkwĩra okire kanitha ũyũ agĩikara buroti no thutha ũcio kanitha ũyũ kĩmũgũrĩra kĩeya no kĩmwakĩra nyũmba thaka mũno haha mara. Na mũthenya wa mũthĩ bishop ndĩra gũkũhe kĩama kĩrĩa gĩkĩkĩte thuru mũthuri ũyũ nĩ njũĩ ndũĩ. Mũthenya wa ira nĩ ũranjũririe kĩndũ kĩrarĩ harĩa ũranjũria ndĩrarĩ gwĩka atĩa Mombatha ndinakwĩra sorry nĩ ũndũ wa gũkũhenia. He mũtumia wĩtagwo Christine Njeri akoragwo America. Rĩrĩa twathiĩte Gatũndũ rĩrĩa ngari itũ yarehire thĩna bathi tũkoretwo tũkĩaria nake kuma hĩndĩ ĩyo. Onete wega nĩ ũndũ wa ciana cia mũthuri ũyũ na ũrĩa thĩnĩkaga arona wega andũ me ngari aragũrĩra mũthuri ũyũ ngari. Hey! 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 Ngai wa JCM! Ngai wa JCM! Fibere JCM! Eranjia kumukua kuma mũthenya wa mũthĩ. Fibere JCM! Ona inyuĩ mũranjia gũtapwo no itini ĩyo ya kũgũra ciea ya gwaka ya kũgũra ngari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa mũthĩ bishop wakwa tondũ mũthenya wa ira nĩ ũranjũririe ndĩrarĩ gwĩka atĩa Mombatha ndĩrakũgĩra V8 no ndĩrarĩ kũgĩra V8 ndĩrakũgĩra probox ĩrĩa ĩronire harĩa njerũ nĩ ya mũthuri ũyũ na ndĩ na thirĩ ugai ndĩ na thirĩ aragũrire 1.2 cash aragũrĩra mũthuri ũyũ nĩguo ciana ici ciake itikanae kwaga gũka kanitha atĩ nĩ maga ngari. Leo bishop wakwa ndĩrenda gũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ngari ũke haha ũka ndũng'ũ
Bishop aiga ngari yuke haha no tondu ndenda onangere ndungu service tondu kwa iyo kunengera service niguo uhoere ngari iyo ndenda kunengera service unengere ndungu ari we na moko maku ndenda kumonithia faith ira your neighbor faith urereka kanitha-ini wa JCM mutumia ucio ahurire rucini ni aratwirorera America ndoi muzi uyu ndamui oni ndajui oni no kunjihoka kunjikira 1.2 cash thie ngagure ngari no kunjihoka arandumira thie ngurire muthuri uyu ngari na turathi na muthuri uyu ndiramuhorera thimu tondu no nginya ngirathire ni undu wa agreement na ngari ithome ritwa riake ajiririo bishop rucini aje ndukamuhoere maundu maingi umuhoere tu Ngai amuhe ugima mwega wa mwiri na amuhe matuko maingi muhuro wa riua hatiri undu ungi arenda umuhoere ugima mwega wa mwiri na umuhoere matuko maingi ogero muhuro wa riua kiugo kia mwisho kia mutumia ucio ajire kuma athie America Christine Jerry ajire kuma athie America ndari afford kugura ngari yake no ni aronire wega agurire muthuri uyu ngari koguo ni nguhoya uhoere mutumia ucio na wa mwisho piu ituragurire ngari ya muthuri uyu na we ni gutuonetie uhoro wa compassion ciiko cia tha ngari iyo ndi na insurance kuma Mombasa ndirakomborire KD niguo ikinye haha ndi na insurance ni gwikirwo ni wa matangi hey si imepatikana ndie ndikuga gavana ni aguka tondu gavana confirm rucini meciria makwa maria gwiciritie ithui ashirika JCM to tap that anointing twikire muthuri uyu insurance tondu irabatara kindu 150 ya mwaka mugima no tondu our bishop niga gavana ni agwikira insurance iyo reke iture gavana itone to ni agwika uguo uririkane gavana witu muthuri uyu hamwe na ciana ciake tupigie Yesu makofi hallelujah one guo Ngai ekaga kuri aria maremwehokaga amejibu maombi amejibu maombi amejibu maombi amejibu maombi yetu amejibu maombi amejibu maombi na kuabudu Bwana ureke ndimwire kamwira athiete Mombasa na gwa kanitha wa online nyona koretwo wera mzee through Pastor Frank tondu magurire ngari ya online maramwite ni tondu ogwiraga gavana muthuri uyu akoragwo na cancer na nona ciana ciake uri ihana na kuma JCM maisha make ni macenjetie ona na cancer turetikia compassion ya kumwakira nyumba ya kumugurira kiaya na kumwakira agurirwo ngari ni ekuhona thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo turakorwo tugitikia through kanitha witu wa one urotogoragio ni Pastor Frank na our chairman ndamwona muthe ni imire Iraq John ni marandikire muthuri uyu every month ni mari muheaga wira kanitha ria one ni maramwandikire ta ndereba wao reke tuure kanitha witu wa one ni ruhiru wega koguo muthuri uyu otoria bishop atwiraga nditweheria mundu umwe irima ira ucio ngi ni we rucio karibu sana wa bishop. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. Can you see what the Lord has done? Can you see what the Lord has done? See what the Lord has done.
You know, sometimes God amazes his people. And what God has done today is unexplainable. I remember when Mr. Njoroge came to this church. Mr. Njoroge ayoka kanitha uyu oka kundigira family yake. Rĩrĩa twacemanirie na Mr. Njoroge ni okite kundigira family yake, na nikio wiguaga njũririe kĩũria, ũmũthĩ ingĩkua ciana ciakwa ingĩtigwo ku. And I want to thank God. Ũmũthĩ niĩ ona ingĩaga kũhunjia rĩngĩ, at least a life has totally changed. Rĩrĩa Mr. Njoroge anjũririe ũguo, ndaugire ona tũtakĩte kanitha hĩndĩ ĩyo. And I want to say this. Kanitha ũyũ tũrawakire, tũwakĩte na mweri ũmwe rĩu ũguo hana. Na tibia tũraigĩte hana, tũtirĩ tweka mũcango governor. Niĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ nderaga andũ a matekũmenya, ndamerire kanitha ĩno tũrahotire gwaka tondũ twakĩire Mr. Njoroge nyũmba. Ciana ici ciake ona itiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. They don't know. Mũthuri ũyũ governor akorwo na cancer. Na tũrakenera Ngai tondũ kiumia kĩrĩa kĩrathirire ararũgamire haha araruta wĩira. Aroiga kuma ngoro yake horere, arathire thibitarĩ, anarerwo nĩ ndagĩtarĩ, atigĩtie thikũ nini mũno atige kũnyua ndawa. Rĩu nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ, niĩ ndĩ na magari ĩno no ĩtũme cancer yũme. Na nĩkĩo ndauga ngari ĩno ĩrehwo. Why did I say that? Niĩ Njoroge nĩ anjĩrĩte athi Mombasa. Ndĩramũria ira, ũragĩrĩte ngari ĩrĩkũ tondũ nĩ ngari Njoroge endagia. Aranjĩra aragĩrĩte V8. Niĩ ndĩragĩkira tondũ ti yakwa na ti nĩ ndĩrendagĩrio. No nĩ ndĩracokire ndĩreyũria kanitha-inĩ ndona ngari ĩna KD. Na ndĩragĩkira ndĩrauga no mũcirika ũkĩrĩ mũrathime. I never knew. Inyuĩ nĩ mũĩ haha nĩ nderĩire mũthuri ũyũ ngari. Wale walikuwa hapa. Ngira Mr. Njoroge nĩ ngakũgũrĩra ngari twarĩkia gwaka. Tondũ mũthuri ũyũ ndereba governor, mũthuri ũyũ nĩ ndereba wa matatũ. Atwarithagia ngari cia kuma taũni gũthiĩ Ngũmba. Na nĩgetha tũmũmenye nĩ athii endaga kũraga. Ngari ĩrũgamĩte bara gatagatĩ, onete nduma aninĩte ndawa. Mbeca iria arĩ nacio onire ambe agũrĩre ciana ciake ndawa we aikare atarĩ. Tondũ gwake kũrugagwo thaburi ithatũ. We arĩaga irio mũthemba tofauti, ciana ciake irĩa irio tofauti, nake mũtumia wake ũrĩa na ciana cia ingĩ nĩ marĩ ciana ingĩ igĩrĩ, nao marĩaga irio tofauti. Ngĩmwĩra Mr. Njoroge nĩ gũkũgũrĩra ngari. No ngĩmwĩra hoera Ngai ndĩkie gwaka. Next nĩwe. Na ngĩmwĩra nĩkĩo rĩrĩa ndagwakĩire mũciĩ wĩna gate ya ngari. Tondũ nĩndendaga aume matatũ-inĩ agathiĩ na ngari teno akagũra waru kĩna ngobu na minji. Na tondũ nĩ ararĩithia ngũkũ rĩu nĩ twateithirio nĩ mũcirika ũmwe witũ gũkũ na akĩanjia kũrĩma matumbĩ. Rĩu nĩ arendagia matumbĩ macio na ngari ĩno. Nĩ twamweheririe gũkombora. Ciana ici ciake ikoragwo ciĩ ndwaru. Ciana ici kũrĩa maikaraga tondũ maikaraga ngoroba ya gatatũ Mwĩki nĩ marĩ na ihinda iritũ mũno. Na rĩrĩa ndathire gwake Ngai akĩndeithia tũkĩona mbia. Tũkĩhota kũmahe mbia cia thibitarĩ, cia ndawa. Ngai aracoka aratũhotithia ta kanitha tũramũgũrĩra kĩea na tũramwakĩra nyũmba tũramĩhingũrire. Mweri 12 nĩguo yarĩ birthday yake December, tũkĩmũhe ta kĩheo nyũmba ya 3 bedroom kũrĩa Mala. And now today ngari ĩrĩa nderire Njoroge yoka mbere.
It is always good to have faith. Na nikio ndia mwirire ona mugikaga witikio kanitha uyu huthira witikio wa muthuri uyu. Witikio muhonetie cancer. Witikio agite muci atagurite nena taitu. Witikio wa murehera ngari atagurite agia logbook. That is now faith which I normally speak every Sunday here. Nigo oyo ihoya rimwetu. Mutumia uyu weima nigetha atungate Njoroge. Mutumia uyu ature nginya kaigananiria matuko. Mutumia uyu ature nginya Ngai ndiwe. I don't know what we should pray for that woman. Ugimocio wega wa mwiri amuhoya amuhe nginya family yake. Uyu no undu munene muno. I know a lot has been said about this church. A lot has been said about me. But I want to thank God for showing the world that He is together with me. Twambiriirie ngwataniro ya kuiguanira tha mwaka umwe muthiru. And in this church, Governor, we preach compassion. Tutiri undu tuhunjagia. Tuhunjagia kuiguanira tha, kuheana, kurutana irima. And I want to thank you. Tondu ni tukuhiriirie muno. Na ni njura njiraga cirika ni uriuka. Kanitha uyu rathomithia ciana 62. Ciana ciahetukite ikaga uteithio. Kamwe ni kahaha mucatha. Ni ithu turaruithirie kanitha uyu. Ndetirwo mwana ucio agithi kwiyita. Areretwo ni cucu wao. Ari angi othe ni marua aria marathomaga nao. Mwana ucio ndateng'eri ndaumire ha ndatigire kanitha guku githi na mbere. Githie ngimuoya mucatha ngimutwara kirua ngirugamirira expenses ciake ciothe na mwanake ucio makurua arakorire ena max 376. Riu mwanake ucio Gatanga ni arathoma. Ciana iria tuthomithagia cia kaunti yaku cia Kiambu mbeca sadaka ya kanitha uyu twina ciana makiria ma 40 kuma Githunguri guka nginya haha turi iria tuthomithagia kanitha uyu na gutire mwana wina thire cukuru tugacemania nao magicoka mwaka uri ungi. Twina ciana ithatu cia gwaku university. Si ni ukweli? Nikidanganya na museme ni uongo. Mwanake umwe ni wa Githunguri ni wa gwaku haria fresher na hau rugoko etagwo Ian second year ndamwire ndi ari na A minus ya 74 points. Susu akimutwara welding tondai no hoti ndagitari mugima twamugirire ku. You can have your seats dekie or rocio. Mwiretu ucio ngie college haha Nibs no wagu kugatongora. No cio ngi wa Ruiru town Kabarak University. No the mathomithagio ni kanitha uyu. Na tutire twahoya ona MCU witu no akwire. Ndie ndamuhoya ona 10. No ni okaga kanitha uyu gututaithia. Ndie ndarugamio na MP wa Ruiru kamuhoya basari. Sadaka ya hawa watu imetosha kwa sababu iko katika mikono salama. Kanitha uyu urona governor we gwicira nowe muteti wa mbere ugututigira kindu ta kuma milioni 3. Tutire twahoya besha. Tutire tweka mucango. Sisi tumefanya mchango. Tukoragwo na WhatsApp group ya kanitha uyu. Ebu Hands of Compassion simameni. Kama uko group ya Hands of Compassion simameni. Andu acio urona governor makite kanitha uyu na muhothi wao na mbeca ciao. Every week tukoragwo na challenge. We are now around 1,000 in one group. Andu aya urona last week ile rariho ni Ndama mutumia no wari guest of honor. Tucagaga wiki imwe na tukihota ku raise 978,000 kuma mucago wake. Mucago wa rita riri wiki ino ni nie ndirari guest of honor
na thaa ici tũraria nawe wiki ĩyo yothe yathira nĩ tũrahotire kũ raise 2,242,000. Francis Wakuku ndiye kana athomire ako church leo.